no muthi lekuma thĩinĩ wa Proverbs 31 kuma kamuhari ga kerĩ kauga atĩrĩrĩ mũrũ wakwa nyendete mũno o we icokia rĩa mahoya makwa ngũkwĩra atĩa ndũgatũre ũhanyũkanagia na andũ anja acio manarũnda athamaki atĩrĩrĩ Ramweli athamaki matiagĩrĩirwo nĩ kũnyuaga ndivei ona kana gũcokerera njohi ona kana gũkorokera njohi marĩo nĩ mariganagĩrwo nĩ watho na makaga kũrũmbũyania na ihoto ciarĩa athĩni njohi rĩ nĩ arĩa marathira nayo ndivei nĩ arĩa mena ruo ngoro reke manyue mariganĩrwo nĩ ũthĩni wao makĩriganagĩrwo nĩ mĩnyamaro yao aragĩrĩria arĩa matangĩhota kwĩyarĩrĩria ũkĩrũgamagĩrĩra ihoto ciarĩa othe matangĩhota kwĩyũrĩria aragĩrĩria andũ tacio ũmaragĩrĩrie na kĩhoto na ũmatuithanagie na ũthingu gitagĩra ihoto ciarĩa athĩni na arĩa avataru ũtungatĩri ndĩrenda tũingĩre haha rĩrĩ atĩ atĩrĩrĩ Ramweli athamaki matiagĩrĩirwo nĩ kũnyuaga ndivei ona kana gũkorokera njohi marĩo nĩ mariganagĩrwo nĩ watho na makaga kũrũmbũyania na ihoto ciarĩa athĩni kamuhari ga gatandatũ akauga atĩrĩrĩ njohi rĩ nĩ arĩa marathira nayo ndivei nĩ arĩa mena ruo ngoro reke manyue mariganĩrwo nĩ ũthĩni wao makĩriganagĩrwo nĩ mĩnyamaro yao na tũreyũria nĩkĩ kĩratũma arũme manyue o gwakĩa nĩ ruo rwa ngoro mĩnyamaro na mathĩna macio na mathĩna ma mĩthemba marĩa mothe mokĩte rĩu nginya onokorwo rĩu nĩ ũkĩrĩ mũthamaki ti ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa State House mũthamaki nĩ mũthuri gwake nyũmba mũthamaki nĩ mũtongoria harĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo agĩtongoria rĩu akĩrwo macio matigano ũkorwo ũtegũkorokera njohi na ndibei tigana nayo tondũ nĩ wona nĩ yagũtũma ũriganĩrwo nginya nĩ kĩhoto nĩ yagũtũma ũriganĩrwo nĩ wamenya wanyua warĩo nĩ kwĩrigwo wĩrigagwo ona ũngĩkarora ngero imwe ciĩkĩkaga nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo kĩrĩko gĩaku nĩ kĩingĩrĩre tondũ korwo Ngai nĩ endaga ũkorwo ũkĩnyua njohi mũno nĩyo mamu wanyu nyondo ĩmwe ngĩumaga njohi ĩyo ĩngĩ iria kana maĩ makĩrĩa magwĩkĩra thĩinĩ wa ndambũ no rĩu nĩwona no iria na ngwĩciria kwĩna mabũrũri ona tũkĩũĩ nĩ mathiĩte na mbere ta Kuwait na kũrĩa kũngĩ kana matanyuaga njohi atĩ no umire woe ndege ũthiĩ ũkanyue njohi bũrũri ũngĩ no ndũngĩmĩona kũu tũrendwo atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma arũme manyue na rĩti ĩno tũrona makĩnyua rĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 arĩa me thĩinĩ wa kĩhiko ti akenu ona statistics ĩyo ndakwea hau nĩ hiũ mũno atĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 matikenetio nĩ kĩhiko kĩao kwanza nĩ 96%. 96%. That means only 4%. Haya wacoka gũkerwo atĩrĩrĩ 60% ya arĩa me kĩhiko-inĩ arũme mĩrimũ ĩrĩa menayo nĩ kumania na mĩtangĩko ĩrĩa menayo thĩinĩ wa kĩhiko kana relationships iria menacio hau atĩa rĩu reke tuge atĩrĩrĩ nĩ twambe tũrore ũrĩa ugire koguo mũtigaire Ndemethio na arohurũka ũhoro hau nĩ kũratha arathaga gwĩciria nĩ kuona onire ndeto ũrĩa ihana atĩ arũme mathiĩte gũkoma thibitarĩ na angĩ marathekererwo nĩ kwĩrigwo nĩ ũrĩa maikarĩirwo nĩ maũndũ no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa ma na nĩ ihinda irĩ kuma 1972 ketwarie kuma hau hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na UN conference ya atumia ya kũrĩa Mexico nĩguo maugire mongerere mamũrĩke ũhoro wa girl child makiuga rĩu makĩre mũndũ ũcio hinya na ĩgĩthiĩ kiuma hau ĩgĩthiĩ US kiuma hau ĩgĩũka China ikiuma China ĩgĩũka Nairobi rĩu nĩguo kũrora maũndũ marĩa manjĩrĩirie kuugwo igũrũ rĩa mwana wa kairĩtu ekĩrwo hinya mathire magĩtuĩka
nĩ mathiĩ mwena ũmwe mũno makĩriganĩrwo atĩ ona mwana wa kairĩtu ekĩrwo hinya nĩ akabatara mwana wa kahĩ nĩgetha mahotane ona korwo nĩ gĩthomo-inĩ kana nĩ mũikaranĩrie-inĩ na rĩu nĩkĩo tũragĩa na mathĩna maya mothe ũraigua tondũ rĩu rĩ mwana wa kahĩ rĩ necessarily akoragwo na danger nyingĩ mũno tondũ gũkĩra mwana wa kairĩtu wa mbere ũririkane ciana ici no cithiaga taririkana tũngĩcoka kapedo rĩ ĩrĩa yarĩ kuo rĩ nĩ anake arĩkũ acio a mĩaka 21 18 all the way to 25 acio nĩo moragirwo nĩ moragagwo andũ aya anake athuri rĩ nĩo makoragwo na stress makoragwo na mawĩra mena stress mũno tondũ rũcinĩ nĩo moyaga ngari mamũtware na matatũ nĩ wacio me barabara makuĩte ciana na atumia magĩtwara thukuru rũcinĩ nĩ waya makoragwo atĩ mathĩna mothe magĩũka nĩo merekereirio nĩo marĩũmbũkia ndege nĩo marĩthiĩ mbara-inĩ makoragwo nĩo megĩthaka nĩo tukũ mararara makĩmũgitĩra maũndũ macio mothe ũngĩcoka ũrege kũka kũhe mũthuri ũcio thayũ gwaku rĩu nĩ gũkĩgĩaga na thĩna mũingĩ mũno kwoguo rĩ ũgakinya handũ na rĩu nĩguo thĩna ũrĩa andũ mataranda kuona kũrĩ atumia aingĩ matuĩtĩkĩtwo a ndigwa ithaa rĩao rĩtakinyĩte kũrĩ ciana nyingĩ ciagĩte maithe mao nĩ ũndũ wa gĩkuũ untimely magatuĩka ciana cia ndigwa cia ngoriai nĩ kũrĩ andũ ona kũndũ na mawĩra-inĩ maingĩ nĩ mũramenya mathiko marĩa marathio nĩ ũndũ wa arũme gũgĩkua magĩthiĩ mũgakorwo nĩ hathara mwĩnayo tondũ ona ũngĩrora arũme aingĩ kũratuĩka ũngĩrora mĩciĩ mĩingĩ tũburi tũratuĩka ũngĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ ya andũ arũme makinyĩtie 56 years ũrakora nyũmba njega yakĩtwo ĩkarĩka no hena kaburi na ti ka mũtumia nĩ ka mũthuri that means stress ĩrĩa ararĩ nayo agĩkua rũni rũrũ nĩgetha yake kana gĩake family ĩgakinya handũ ĩkamũtoria we akagwa mũtumia agatigwo na nĩ gĩthekagwo gũkerwo atĩ kũrĩ atumia amwe nao athuri ao makua nĩguo mahanaga ta maciarwo rĩngĩ atĩ gathererũka kagĩa riri rĩu akanjĩrĩria kuonekana nĩ kuonanio nake ndararĩ na gĩkeno handũ harĩkũ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ no tondũ rĩu andũ nĩ manjĩrĩirie gwĩciria gũikaranagia nĩ ũndũ wa andũ ũrĩa mekuga ti tondũ wa gĩkeno kĩanyu na ti ũrĩa mũrahotana rĩu ũndũ ũcio ũgakorwo wĩna ũhinga mũnene mũno ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa family na nĩguo ũrarehe nginya ikuũ ũcio ũratũma ũkaigua tũ nginya andũ nĩ maroragana ihiko-inĩ naho haha kanitha nĩ kwenda ĩrore wega mũno kĩgĩtokinya ũnyitagĩrĩre andũ atĩ maikarage ũguo atĩ nĩgetha mũndũ aikare mũthuri wa kanitha kana aikare bishop kana aikare mũtumia wa kanitha na rĩngĩ ona maũndũ marĩa matiraiguithania mũciĩ nĩ magĩrĩire nĩ kũheo freedom ya atĩ maranĩrie na maũndũ matigacoke gũthikagwo maragĩrĩrio ta ũrĩa matariĩ tondũ wendo ũrĩ ũgwati mũno wendo maandĩko nĩ moigĩte love is as strong as death koguo ndĩtiga wendo wokaga gũkua na wathira ũthiraga ũguo ũcokaga mwena ũyũ ũngĩ atĩ mũndũ ona no akũbangĩre kũkũraga na no ũyũ ũrakwendete ta maĩ ma nyama ũkaiguaga biũ biũ haha nĩ hagarũrũka mwagarũrũka mũthiaga the opposite side rĩu mũkonania atĩ we nĩ ũrangiria gacĩre nĩ ũrangiria thiĩ ũrĩa kwagĩrĩire no ndeto ici ciothe nĩ tondũ wendo ũhana ta mũgũnda wagĩrĩire nĩ kũrĩmagĩrwo hingo ciothe koguo rĩ mĩciĩ mĩingĩ na mahathara nene yonekete nginya economy-inĩ ĩroneka nĩ ũndũ wa gĩkuũ na thĩna wa mũthuri no aria ũhoro wa kwaranĩria arũme tũtiaragia niĩ twĩ nayo twacemania harĩa tũkĩnyua gatubia ndenda ngũthekie no thĩinĩ wa ngoro ndĩna maithori ũrenda twarie no tũtirenda kwarĩrĩria nĩkĩo tũrona atumia maikarania ũũ nĩ ariuga ũrĩa araire akĩrumio hwaĩ ũyũ ũngĩ nake akauga we ona hatirĩ ũndũ wonete niĩ ndaire marigũ-inĩ nĩ mekũhota kwaranĩria no ithuĩ arũme tũtiaragia tũtitũrũraga rĩu haha ona nĩho ũgwati ũrĩa mũnene ũkĩire arũme tondũ matiaranagĩria rĩ matiaragia mathĩna mao tondũ wĩragwo we mũndũrũme nĩ kwĩyũmia rĩu ũgakĩanjĩrĩria kũmenya atĩ ũkĩanjĩrĩria kwaria ciaku rĩu ũroneka tarĩ mũciĩ waku ũracambia we nĩwe ũkuĩte we nĩwe mũtongoria koguo solution andũ othe metereire ũreheane solution kana ũrehe ũteithio na umithio ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo
ukigacirithia muciĩ waku ndwagĩrĩire nĩ gũthiĩ cucu ta atumia no atumia nĩ ũrona mechanism ĩyo mena ya kwaragia ya kugaga niĩ njĩkĩte draw attention kwenda mathikĩrĩrio mũndũrũme nake akoragwo akĩenda kwĩbanga eyũmie ahingie maũndũ make rĩu nĩkĩo nathiaga irabu-inĩ tondũ areciria rĩu hau aikare harĩa wahota kuona ona irabu-inĩ icio ndigithiaga mũno no nĩngĩonaga wahota kuona mũndũ okĩte akaikara hau wiki mũndũrũme akirĩte ona matirĩ na mũndũ no ũkona mũndũ ũyũ okire kũnyua atĩ wiki ta mũrogi ndĩkuonania maũndũ marĩa maramũthumbũra nĩ maingĩ mũno ndarenda mũndũ ndarenda kwarĩrio tondũ wahota kũmwarĩria na atuthũke na ndeto kana akorwo na marakara maingĩ mũno rĩu kwoguo rĩ nĩ hekwenda arũme matige gũcoka gũkira na mathĩna mao o mũndũ nĩ akorwo na thiritũ ya mũndũ ũmwe kana erĩ na nĩkĩo kwendagwo gũgakorwo na mũtiri hingo ciothe mũtiri waku thĩinĩ wa ũrĩa wothe ũreka gũtirĩ handũ hatakoragwo mũtiri mwanake anjagĩrĩria gũtirwo harĩa irua-inĩ agoka akagĩa na mũtiri thĩinĩ wa mbũri cia kĩama agathiĩ akagĩa na mũtiri kana mũndũ ũngĩ mũrũgamĩrĩra ũrĩa nĩ arĩtirwo gũkũ akĩhikania nĩ atirwo agĩũka kũhikania wĩragwo wethe mũndũ ũrĩa ũramenya mũndũ ũyũ rĩ ingĩmũrora mũikarĩre wake na mwĩkĩre wake wa maũndũ rĩ njigue nĩ ndaritũhĩrwo nĩ ngũmwĩra nake wamwĩra nake akorwo ena ũgima atĩ wamwĩra ndegũgũtĩkĩra advantage tondũ na kũrĩ andũ angĩ monaga wamera ũrĩa wamera makaiga rĩu niĩ nĩ gũthikĩrĩria mũtumia waku nake ndĩmũigue rĩu akĩmũigua agana nake tekũmuogogia rĩu kwoguo gũkwenda andũ agima na mekindĩrĩte megũtiranĩra kwoguo niĩ ndĩrasuggest solution ya mbere mũndũrũme ndũgakue wĩ wiki na ndũgakue nĩ mathĩna maku na ndũkeite tondũ nĩ ũrona ũrĩa meitire na ndũkae kũrakara in such a way atĩ nĩ ũkũraga mũndũ hena solution ithatũ cia mũndũrũme ikoragwo ciho number 1 mũndũrũme wĩũĩ number 1 no ũrĩire he Ngai reke ngĩkwĩre mũndũrũme ũhoyagĩra mũciĩ wake athiaga marakara makehera tondũ ndũngĩthiĩ he Ngai ndũngĩthiĩ mbere ya Ngai wĩna marakara ũthiaga ũkĩhera rĩ ũkaririkana maku rĩu ũgacoka ũkaririkana ũyũ ũrahoera nĩwe wagĩrĩire nĩ kũhoera mũtumia nĩwe wagĩrĩire nĩ kũhoera ciana nĩwe wagĩrĩire nĩ kũhoera family yaku ona tene tiga rĩu hingo tiga ĩno era ya kanitha athuri mokagĩra tene mbere ya arĩa angĩ othe kenda magathiĩ harĩa makoya moko na igũrũ marorete Kĩrĩnyaga magathaitha Ngai makamũhoera nĩ ũndũ wa family yake nĩ marara thayũ tondũ rĩu nĩ agĩũkĩra akahoera mahiũ make akahoera mĩgũnda na maciaro na akahoera nginya family na bũrũri na itũra rĩu ũguo nĩguo arũme maumĩte nja na ti tondũ wa kanitha kana kĩ nĩ mekwenda ona conferences cia arũme makerwo cokai harĩa hamwagĩrĩire wa mbere harĩa mũndũrũme okĩrĩirie gĩtĩ kĩrĩa mũndũrũme okĩrĩirie nĩ kĩu kĩa ũthĩnjĩri Ngai kĩa kũgonganĩra gĩa kĩogo kĩa ũgongoni nĩwe wa mũgongoni wa gwake mũciĩ wambĩrĩirie gũkorwo rĩu we nĩwe ũramenya mathĩna mothe matwaragwo kũrĩ Ngai na ũmenye mũndũrũme na haha niĩ ti gũcogera ndĩracogera mũndũrũme nĩ aiguagwo nĩ Ngai na ihenya gũkĩra ũrĩa mũtumia aiguagwo mũndũrũme ndarĩ eloquent gũtinda akiuga maũndũ maingĩ no kũringana na atĩ ona gũkĩũmbwo ambire kũũmbwo rĩ nĩwe maranagĩria na Ngai rĩ na rĩu arũme atiande to nyingĩ rĩ gwĩciria eraga Ngai kaũndũ kamwe twĩrĩ Ngai akarora countenance ũrĩa gĩthithi gĩake kĩhana ũyũ haha he handũ hahĩtanu haha ndĩmũthondekere ũũ na mũico wa ũhoro mũndũrũme ona mũtumia rĩrĩa ombirwo nĩ gũkenũka akenũkire no ũkĩririkane kuma hau mũndũrũme agĩkĩa thĩna wake ningĩ waingĩrire no gũkorwo matarĩ ngwatanĩro wega na mũtumia agĩgoka kũhenio no harĩa ũngĩmenya ũmũthĩ mũtumia waku akiuga nĩ egwĩka fasting rĩ kana nĩ ekwĩhinga rĩ kĩhinga thikũ 14 kana thikũ 7 we thikũ 2-3 nĩ njiganu cia kwĩra Ngai ũrĩa ũramwĩra ũkorwo wĩtanĩte na igũrũ rĩgetĩkĩra na agakũigua
tondu ni aramenya we ni wakuithitie murigo wa kurumbuia andu ariku aya othe kuguo giti kiria ndirenda kwira arume matigokiririe under whatever circumstance ni giti gia kuhoera kana kugongonera family yake ni ukututwara thiini wa makinya maria matano ma mundurume ma muthenya o muthenya tondu ni ndona haha twirwo tucokere kaundu kau no heu haha arauga atiriri hi Kimuri, please anza na hii yangu njitagwo Shiro, a mother of 2. Now my husband wants to commit suicide hata ametisha kujirusha kutoka kwa gorofa. Leo usiku alitisha kujigongesha gari. Mimi niko na hofu sana. Talk to him. Ako hapa. Me musie eroreire mwaririe. Riri mundurume uyu ri areciria he kiria thiini wa psychology, social psychology kana thiini wa meciria-ini ri he andu hetagwo existential vacuum mundu akinyaga. Uthiaga ugekora wi wiki urona mundu wothe tatarakå understand tondu ndaramenya niki kirathi na mbere no ni utaritie na wahota guthii ona kanitha-ini wone mundu muma kanitha-ini arageria gukinyira na riu tondu hihi uma busy wina kaundu kangi ukiritwo ukahana ta wamba kurora na hangi mundu ucio agatua we niwe wayo niwe kumuigino wa muigino riu akiuma hau agathia akeita tondu ni ona nginya ona kanitha-ini ndaramuke atiri andu maramwenda no point ni no mbere ya wiitite kana wiciritie kwiita maundu ni maya umenye tiwe wa mbere kuona mathina maria wikite atia uratungana namo kugu hena andu angi monete mathina kiria wagirire no kweherera kaundu kau mathaa manini uthie warie na mundu na ndungiaga mundu ungiariria ona ndungiaga counselor kana mundu mutarani ungiaria nake kana ugithie okorwo hihi ni maundu ma mutumia thie kwi brother ya muci kana sister thie kana kuri muciari umwire uria uraigua no muthenya uria ndakika iria kuhingura kanua uge uria uraigua ri thina waku ni wamba gwika atia gutahio riu nduyuririire akorwo kwendaga kuhita ni uria uraigua tokinyitwo mumero riu ukwaria kimwe kana igiri iragwo a shared problem is half solved. Riu koguo haha mwanake kana muthuri uyu ureciria no eita atiga family iyo na thina muingi tondu wa mbere hathara iria kuingira kuu ni undu wa kuhaririria mathiko. Wa keri atigira ciana ciake mbica njuru muno ya mundu kuhotwo tondu kwihita riu ni kuhotwo kana kwiyuraga ni kuhotwo. Riu no wagire ni kumenya ati we niwe wagire ni kumonia ati gutiri gukua ngoro uhotani no muhaka. Riu ara ciana ciaku nacio ciahotwo ciikage oro uguo ni mbica iriku uratua guthondeka hau. Number 2 mutumia ucio atigira u na ni uyu nginya na mundu agigikua utiri hindi ni agayaga ithundo mugunda wakwa ika nyumba nini cina uguo ndagaira ng'ania ndatigira ng'ania no tiri tuigua mundu wandikite yuru akauga na ke mutumia wakwa ndatigira ng'ania ni tondu giki nikio kindu kiria waheirwo na ni giaku. Riu koguo ri onayo kiciria kwiita ri uririkane mutumia ucio ati we ni uramurumbuia na ndagirire ona hanini ni gukorwo na thina ciana ciaku itiagire ni gukorwo na thina ndwagirire ni kuhe rika riaku thina kumakuithia murigo utari wao tadhikiririo ngao rauga mimi nimetry kujiua more than 10 times because wife yangu because ya my wife yale ananipeleka hata ninakuaga drunk kila time wife ati we endaga tu kunywa karubu o toria kirikano kiugite anywa ariganirwo ni mathina make akenge kwire we atumia no maguikarire na kiria kuri ni ati wagire ni kumenya atiriri maita maingi ungiigua mutumia ni arakuhe thina wethe mamu wanyu kana wethe nyina wa mutumia kana uria maciaranirwo tondu acio no mamwaririe. Number 2 uririkane atumia thiku ici mena role models iria itagirire tondu oni maundu maria ma soap opera na social media Instagram maundu macio mothe nimo marama influence kumkum icio nicio nimo maundu maria marama influence tondu kirira ni giathirire gatagati-ini ga atumia. Riu we gutire mutumia wagire gukorwo agithie ngwataniro ndiku na mutumia wa rika riake. Hingo ciothe mutumia agire gukorwo ena
mutumia mukuru kumukera wigikiro kia iguru tondu ucio ni ukumutara na ni ekumwira nie ni ndonete ona hau gereire ni ndona ungi kana nie riu koguo agakimuhe morale agakimumiria hau mbere no mutumia utari ungiona mutumia utari na atumia akuru agucera nake kana ihinda matagiaga na ihinda ria mutumia ta ucio ukona mundu ucio ni riu acio ni matuikite thumu kuri family na kuri arume tondu riu mundu rume nake akihikia mundu akoragwo akihikia otoria mundu rume no arume atumia mendaga maithe thiini wa mundu rume maroraga jenga ena quality cigana cia mami cia baba witu nake mutumia nake muthuri uririkane in every 40-year-old man kwiragwo kwina 2-year-old boy thiini wake kahuni ka miaka iri na gatiri undu kendaga gutuika pampered gatunio tu no riu nawe woka wanjiriria kuona we ni gutunio watunagio ni thoguo nake arenda nyina urio mutunagia koguo haha no kinya andu magie na uhoro wa guikarania na kuiguithaniria maundu maingi ma muturire umenye ona ni wagirie nikio kwiragwo we uthii kwi nyina wa muthuri akuonie uria mwana wake endaga arugagirwo kaka gakamukenagia kwaga uguo nikio rona atumia ingi magiteta ati ona magi ruta kuria gicagi kuria magiakite kumwe konaga muthuri arauma na kuria uma handu ha guka direct ingirite kwa muka arathi ingirite kwa nyina arathi akanengerwo kiria amisite ringi ni mukimo kana kindu kingi amenyerete kuma kwi nyina agicoka guthii haria mutumia hindi we kwihotorete rithuna karugana agicoka ni mucere wi hau no ndarenda kuona tondu tigwendete no riri uragirire ni kumenya mundu uyu wakora ririkane ena miaka mingi na nyina ukireria inyue mwinayo ringi kihiko giaku kina miaka 3 na maikarite na nyina miaka 25 kana 35 ugamira hau muthuriti muganditwo guka haha hariri kiha kiria gikuo kinene muno kia athuri aria makinyetie miaka ya kuma 55 guthie na iguru aingi ao marakua ni ngaragu yes nituguciaririria uyu ungi haha kauga atiriri ati my husband lets her sister sleep in our bed. When I ask why, he tells me that his sister comes before me. Tena, his brother anaweza niguzaguza akiwa hapo and he does nothing. How do you respect such a man? Mwere adiraigwa ekiugo haha. Ni makena nari angi ni nene. Ni tabarira yake muri. Tuikirie tucoke kaida gatari kunene. Ate